Muthuri Richard Kibathi agicerera arata ake nja wa bururi no ta mwonjoria utakomaga akiona undu mugeni maitho-ini make undu uria augire ati no nginya ainukie mucii maitho make ni mutambo wa kweheria kigio kia maai megiko makiria maai megiko gia kioro onete system ino ndajanirie nayo thiete bururi wa Italy gucerera arata akwa Italians na ngikora system yao na itu ciina utiganu tondu ndageririe gucaria septic tank. Kibathi agatwira ati mutambo uyu uhuthagira hinya wa unduire uria na ritwa ringi twitaga kugua giko giothe kia nyumba tiga maratathi ma minyore mathiragira thiini wa mutambo uyu. System ino uria irutaga wira yoyaga maai kuma nyumba-ini maai moru maria twitaga waste water kana maji taka igatumira nyamu twitaga biodigester ikoya maai ma kuma kioro ugekira thiini wa biodigester igeka kindu gitagwo ni mugikuyu guita kana guitika. Aha ni ta harabatara gutaririo wega giko giothe kia nyumba makiria gia kioro giatuika atia gia kurira maitho-ini ati ko nyamu ngima ni thiraga in about 2-3 weeks igathira completely na biodegradation na guitika ona kioro kiria mundu athiaga na ni kinini kioro kiria mundu athiaga gitikorwo gikingi kindu kingi thiini wa kioro ikoragwo i maai. It's only kindu solid in about 4 to 5%. Icio bacteria they have a field day kuria ikanina. Tukamenyithio ati kwina mitambo minene na minini kuringana na andu aria mahuthagira mitambo ino na ati nyumba ya mundu umwe nginyagia andu 18 nio mahuthagira mutambo uyu munini fiu. Thiini wa system itu twi size cia biodigester size mugwanja kuma karia kanini kau ka family imwe nginya biodigester ingihota kuhuthirwo ni andu 400. Ni andu ariku hihi magirire kwamukira mitambo ino kana hihi ni andu othe icio reke ciume nene? Mundu wothe wina cioro irafurashu nyumba ina cioro irafurashu ni agirirwo ni gutumira system itu tondu kana na kule icagi-ini rural area kana town urban area tondu maai macio makoragwo mena githina muno ungitumira system ici ingita kwenja marima kana guthondeka septic tank ni ikoragwo igithumbura mundu muno. Ni mawega mariku muhuthiri wa mutambo uyu acemanagia namo? System itu ndinungaga tondu ndiyuraga ndinungaga na gutirĩ kindu gikoragwo gikibutha thiini wa compound uguo ndugakora compound twikirite system itu ikinunga ina muruki na tondu ndibrokaga ndugakora kwina maai marahite ku. Ina mawana cemania na maai marahite kuma nyumba cia guikara makiria matauni-ini na kihera kiria kiumaga ho ni gia kuiria ngoro. Ndina mawana cemania na rori cia kugucia giko gia kioro no ungirwo ati kuri undu ungiuka maya moothe wage kumona ndungitikia. Tini ndauga no ni mutaramu mugi ni mutare. Njiraga andu majurie ngikara hinda ringa mera ni gukua outleaf we gukua mitige na ciana ciaku imitige o hau na ciana ciaku iga mikoro hau. Gikabuni bwana Kibathi agatwira ati ni ageragira mathina maingi makiria riria arageria kwira mundu amukire mutambo uyu na ingi ni aria matataukagwo ni kiria ameraga. Ni gukoragwo kwi na thina wa kumuconvince kana mundu gwitikia ati kanyamu kau no karute wira tondu we amenyerete itha kioro gia kwenjwo twitaga pitra train kana septic tank. Kabuni ino ni hotete kwandika makiria aruti wira 200 o hamwe na kurutira wira makabuni mangi manene no hauti haiganu. Kiroto kiri oho gia kuhungura thoko ingi ngurani guku Afrika. Vision itu ya kuingira thiini wa kuhandu maai maya ma waste water kana maai moru ni
gutwarira service ino kuri andu othe thiini wa Africa. Mwiroreri giki no kiganda kia mitambo ino no ndina madingigania nyota yaku itari ndiraukinyia haria mitambo ino irautithio wira. Tugekinyia kuria waki uri twikira mukonde ruti wira wa mutambo uyu na ni ma umwe wa aria makithagia miako na muhuthuri umwe wa mutambo uyu othe maraina rwimbo rumwe. System ino ndumirite kwa miaka mingi kuma rira ajiririe. Kuhuthira system ino niko ino teithio thiini wakwa tondu mahinda maria wamihuthira tikaingi ugikorwo ikiblock. Ni rutaga wira wega na mostly no theru ndona maai macio mangi flow maai macio no hote kuruta wira na njira ingi matekununga. Create system ino ya reflow twamikirire kindu miaka iri mithiru na ni koretwo igituhe service njega. Tariu haha turi ungirora iri haha thi na ni ukona iguru ntuhandite nyeki ona ndungitua ni hari kindu kiri haha thi. Nginyagia riu mathina ma kuihura kioro kana kununga ona kana maai ma giko kwaraha barabara-ini ni magirire gukinya muthia. Mwiroreri wa Inooro TV ndetoi haha ati kioro kiria uwi gia makiria futi 30 kiria gicoka gikaihura kinyihitio gigatuika mutambo uyu wa reflow septica uria ni wa muigana wa mita 1 na nduihuraga midi na midi. Kiriro giakwa hari we ni giakinyanira handu-ini ha ceceni ya Inooro TV njitagwo Njuguna Wang'ang'a.